njĩtagwo Mwaura wa Jiko. Mwaura ndukambe guthie ndaigua wangenia nĩguo njetereirwo uthome mahoro mathaa mũgwanja. Nini ndakenera Ngai ati I can fall as Muthoni, you can fall as you, but you cannot fall with God. Mohoro maria mathomo haha ri nini kuhanite ndeto icio ngono ta ngurukaga na ndirenda tuigua reporter akiaria na andũ acio hambe hethũkana nĩ mami na Roja na tata hana me hau makĩaria tondũ icio ndigwĩciria nĩ ndeto cia mohoro nĩ ngiuma ho atĩ na nĩigũthometwo nginya thaa 4 niĩ ndinaigua ndikuiguĩte tereke tuigue uigue mugeni witũ agĩũkaga wega ndaraigua gĩkũũ mũno no gũsmaila rasma nĩ mũthaka gatagatĩ ka atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru ya Kenya Kwanza mokĩte gũkũ Olkalau kũhũrĩra kĩama kĩa UDA ndebe nĩ hamwe na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa igũrũ ũrĩa ũkĩte gũkũ na kĩhĩri kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ĩyo no makinya gũkũ andũ mahũrĩre UDA ndebe nĩwe marakorwo makĩendia na njĩra nene kũrĩa Kirinyaga nĩatũrutĩire wĩra thatamu yake nĩkerathira na rĩu twĩ andũ a Kirinyaga tũkĩte kũmumagaria aumagare bũrũri nĩgetha athiĩ agateithĩrĩrie president wĩra Kirinyaga na ithuĩ nĩtũmũneanĩte. Onake wa igũrũ hĩndĩ ĩrĩa ona kanya gakwarĩria mũingĩ arakorwo gĩtarĩria maũndũ marĩa ekĩte ũndũ ũrĩa ũronania nĩ ciaca ciake kĩũmbe okĩte gwĩka na hau mbere ndĩrenda kwamba kũgwetha nĩngacoka twarie hau mbere ona itakwenda kwaria cia 2027 nĩngũmwĩra mũtumia ndangĩmũhĩngĩca tiga wakĩrũtũhĩngĩca na mwenda kũmenya mũke Kirinyaga wakerĩ ũkĩte gũkũ Olkalau nĩ mũmbunge wa Laikipia East na wakerĩ tũtirĩ na batara wakerĩ tũrenda ũyũ thire Nyandarua kũhũra mwena wa Nyandarua ũyũ athire ku Nyandarua no anyita kuhura mwana wa Nyandarua ethere gĩturwa gĩkĩ kĩna kidiki tatigaire gatagatĩ ka atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru ya Kenya Kwanza mokĩte gũkũ Olkalau kũhũrĩra kĩama kĩa UDA ndebe nĩ hamwe na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa igũrũ ũrĩa ũkĩte gũkũ na kĩhĩri kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ĩyo no makinya gũkũ andũ mahũrĩre UDA ndebe nĩwe marakorwo makĩendia na njĩra nene kũrĩa Kirinyaga nĩatũrutĩire wĩra thatamu yake nĩkerathira na rĩu twĩ andũ a Kirinyaga tũkĩte kũmumagaria aumagare bũrũri nĩgetha athiĩ agateithĩrĩrie president wĩra Kirinyaga na ithuĩ nĩtũmũneanĩte. Onake wa igũrũ hĩndĩ ĩrĩa ona kanya gakwarĩria mũingĩ arakorwo gĩtarĩria maũndũ marĩa ekĩte ũndũ ũrĩa ũronania nĩ ciaca ciake kĩũmbe okĩte gwĩka na hau mbere ndĩrenda kwamba kũgwetha nĩngacoka twarie hau mbere ona itakwenda kwaria cia 2027 nĩngũmwĩra mũtumia ndangĩmũhĩngĩca mũtumia ndangĩka atĩa na mwenda kũmenya mũke Kirinyaga wakerĩ ũkĩte ũcio nĩ tata mwaganu ndaiga atĩrĩrĩ Mwaura wa Jiko rĩu niĩ no igwe nĩ ndĩrathogotha gĩturwa gĩkĩ gĩa Karau kĩrĩa gĩbati kũnderivwo nĩgetha wĩra ũyũ kĩrĩkĩte wa kũmwa kĩgwa kwa gwetwo Kirinyaga wagĩthira moe kĩa deputy president nĩkĩo marongoreirie rĩu tondũ wa Kaumbeki nake nĩ wa Nyandarua nĩ aheirwo ũhoro rĩ nĩ mayankos mekũu nginya na kũu rũriĩ nginya gwa kĩongo rĩ ndanĩrĩra rĩ ũgatuĩka rĩu nĩ ndĩraujuga kĩ na ndaujuga kĩ andũ aitũ nĩ mathire mũkũũ ndaũthakire haha nĩ arĩtarĩ na mathaa mũgeni haha ndikamũnogie andũ nĩ mathire maheo mbia maragotwo ibandĩ na maneane biometrics tũgĩrĩria ũhoro ũcio gĩthara na andũ aitũ nĩ ngatho nĩ maumĩrire ndarakarĩte mũno no nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ nĩ maumĩrire na magĩthararia mũcemanio ũcio koguo nakorwo nĩ moetwo irore no anga andũ 200 na kaumĩrĩtio andũ 3000 rĩu ndĩrathũka kũrambĩkwo mbara ng'enda-inĩ mbia citwo kameme gatonye mohoro rĩu nawe nĩ ũkuoya ũmũthĩ mohoro wa Uhuru wa Kenyatta mĩtambo ya kũiywo nĩ ũndũ wa kiugo Karau nĩ ũndũ wa nda cia andũ erĩ mũngĩrohĩa nda mũgĩcũnga ona ithuĩ nĩ ciana citũ tũrethera ithuĩ tũciethagĩra haha mũng'enda-inĩ yes
na giturwa kiu kina power etagwo te fire na gutire ciugo tuongereire tondu ne twaigua ne tunua twateti mararia kana ni gukiugo cio ti mugambo wao ta njira tiriri ucio na githĩ ti tata Nyagacu vio ucio athire gwitũ kuhoera mucina kura kana athire kwihoera kura ati ni arikite wira wa Kirinyaga na andu aitu a Karauri na macoke ma make mistake ya guthura ucio marerwo mathure ri na ti ati ni undu ni a good candidate nigetha ati mahetokie nigetha mono ni madeliver na to meku kwina andu ona ngi mararuta wira na matirenda giturwa kiu a thirikari ri you know ati andu aitu a nyumba itu kuria gwitu Karau kuria ni mahinde maitu na manginya nanga umuthi ona mongenya nanga umuthi ingi umbikwo ku tiri-ini ucio na inyu mongerera murire muno tiri ongerera kurira ati maguthuriririo mundu uyu ti undu ni mwega ti undu ni mundu ni maramwenda ni tondu ni marenda iturua ciao cia 2027 matiga matuthinga kiraka shame on you message home pick another fight with someone else not mother hen sorry Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi ungikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 Kameme Mwago wa Kameme kayo ka muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ni nyongerere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men Vinashara hinya thaa inya saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya kuigagara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya Vinashara homoka na Man Simon na Kata Vinashara ginya thaa inya utuku Kameme kayo ka muingi dose ya mwago leo ni 4 times stronger we mheshimiwa kururia tatigana ni nyembe ndiru na mikore thire gwitu kuhurira mucii kwanza maka make mistake magathi kuhurira mucii ni gutetera andu agwitu mucii Karau kai mutari handavu mukauma na guku mukauma Kiambu na mukauma Kirinyaga mugathi kundandikira mucii ni gucanura andu agwitu mutire handavu ndia gore ethura mumianireri ethura mumioni ethura mumianireri mugathi ati tondu ni ndoiga ati andu matikendie kura ati turacina bururi ndukimandireire makahurira mucii imagine anu nguye kugagira kwao piu ni turoka gucanjamukira Karau tuko onane ni gumukora gwitu mucii tapatana huko tucemanie ground ta imagine mundu ekuhurira kwanyu mucii akauma kuri umire akaiya mbia cia kaunti iria oire agatwikania kaunti 1 2 3 4 agathi kuhurira gwitu mucii ndigukira ni ati ni Gachagua ugo muramuhurire na hau ati aramukirira Mubunge wa Mukuru